Kũrũmĩrĩra gũkua kwa arutwo atatũ na mũrutani ũmwe a cukuru wa airĩtu wa Mukumu kaunti-inĩ ya Kakamega, Ministry ya Gĩthomo ĩtongoretio nĩ Minister Ezekiel Machogu nĩ ĩkinyĩtie cukuru-inĩ ũcio hamwe na maobitha a ũgima wa mwĩrĩ. Machogu athanĩte irio ciothe iria itigarĩte cukuru-inĩ ũcio icinwo gwĩkwĩrwo ikuũ icio ciumanĩte na irio cina thumu. We are going to destroy all the food, and going forward we are going to procure a new consignment of food for the students as they come. And I've already said we are giving the school 5 million Kenya shillings, which will be able to support the school in various other ways. So the parents are not going to incur any additional cost. And as we are treating the water, we will also be able to undertake testing on a daily basis to confirm that whatever bacteria which was in that particular water has actually effectively been dealt with. And in all the labs that we have tested this, I may not be able to have a Kiswahili name for the bacteria. It may be difficult, I was told not to be more technical, but it's called Escherichia coli, and another one called Salmonella typhi. You all know Salmonella typhi, of course, causes typhoid. Cukuru ũcio ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ũhingĩtwo. Machogu oigĩte mĩhang'o ya mathomo nĩ gũcokereria ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. And hopefully we should be able to reopen the school not later than 2 weeks from now. The other area that we have agreed with the bishop that we will be able to undertake, because this has created a lot of panic, a lot of fear, a lot of trauma. We will also have a meeting with the parents before the students come, because even the parents were also affected. Minister ũyũ oho nĩ athanĩte gũthamio kwa mũrutani mũnene wa cukuru ũcio hamwe na gũcenjio kwa bodi ya cukuru. Considering the situation and the circumstances that we are in, we have brought in a new headmistress, principal for that school, by the name Sister Jane Mbone Amukoya, with immediate effect. Maya magĩthiĩ na mbere nake mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Belio Kipsang ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ igongona-inĩ rĩa gũtuga arutwo oigĩte thirikari nĩ kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima ũtheru macukuru-inĩ na wagĩrĩru wa irio iria ciothe irĩ macukuru. Yesterday the Ministry of Health released a circular guiding us on how to handle all issues of hygiene and sanitation. And we have also directed all our officers at the Ministry of Education that our children are safe in our schools. Nĩrĩrĩ naguo cukuru wa anake wa Mũkũni kaunti-inĩ ya Tharaka-Nithi ũhingĩtwo thutha wa arutwo 40 gũteng'erio thibitarĩ kumana na kĩrĩa kĩrekuo nĩ mũtuthũko wa korera. Nginyagia rĩu arutwo 12 a cukuru wa airĩtu wa Mukumu nĩo marĩ thibitarĩ, arutwo 300 arĩa mararwarĩte na thirikari nĩyo ĩkũrĩha mbiru ya thibitarĩ. The number that we have now admitted in Kakamega General Hospital, Referral Hospital, is only 4, and there are another 8 that is also admitted in various other hospitals, among them Bungoma, Vihiga, St. Mary's, Mumias, one in Kisii, and also we have one who is admitted in Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.